Geragiai gũkorwo mũiguanĩte na andũ othe na mũgeragie gũikara mũrĩ athingu, nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũkona Mwathani atarĩ na maũndũ macio. Menyererai hatikanae kũgĩa mũndũ ũkwaga wega wa Ngai. Gũtikanagĩe mũndũ ũhana ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũrĩa ũikaraga ũkarehe thĩna, nao andũ aingĩ magathũkio nĩguo. Amen. Ahibirania 12 kamũhari ga 14 nginya 15. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku nĩ kĩrũgamaga na kiugo gĩaku nĩ kĩama Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kiugo kĩu Ngai watwarĩria, waiga tũikarage tũiguanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai. Nĩ tondũ tũtarĩ na maũndũ macio Ngai, gũtirĩ hĩndĩ tũkona ũthamaki wa igũrũ. Ngai Mwathani, nĩ twakũhoya Mwathani, rĩmwe nĩ tũritũhagĩrwo mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtihio nĩ andũ acio ũratwĩra Mwathani tũikare tũiguanĩte nao Ngai, magatũtihia, magatũnyũrũria, magatũmena Mwathani, na rĩu tũkaga Ngai grace ya kwaga kũiguana nao Ngai. Nĩ twahoya Ngai ũtũhe grace ĩrĩa yumaga kũrĩ we Mwathani, grace ĩrĩa ya gũtũma Mwathani tũkamohera Ngai na tũkaiguana nao Mwathani, kana ngoro citũ Mwathani igakorwo cithereirwo Mwathani, atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũmakuĩte naguo Mwathani, nĩgetha Ngai tũkona ũthamaki waku Ngai. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na kiugo gĩaku nĩ kĩa hinya na kiugo gĩaku nĩ kĩaragia na nĩ kĩaragĩria ngoro citũ. Reke kĩarie mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa Mwathani ũtihangĩtio, kũrĩ mũndũ ũrĩa Mwathani ũtarahota kwaria na mũndũ ũrĩa Mwathani ũmũhĩtĩirie Ngai. Reke kiugo kĩu Ngai kĩmwarĩrie, nĩ tondũ Ngai nĩ ũratũkomandi Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba nĩ twakwenda mũno, nĩ twakũrathima Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen.